remo nenya ndago kuigirira maundu marito taruo mothe ndenda gukuigirira o undu murito we na ni undu murito no igwa nyembo iria ndakwambiriria nacio ne nyembo cigekuwete urito pio todo tugitara korwo twaingira tu thiini wa uini na in fact ona tutabetie thiini wa uini ngukoretwo ndera andu ngi matariria haha ngamera kaingi na kaingi maundu maria tona mari maundu marito muno ndera thikiriria haha tariu nie ingiorio nyona mamu witu ni akuire tene muno ena miaka 40 kogwo nie na wambui witu tugikura twari tunini muno ona mwangi witu wona tumundu tunini muno tukeyuragia ngai areka tuikare oro uguo turioika na mutorire-ini wakwa in fact muthi ni gwandikite post thini wa Facebook twathia ningiru mami witu ni twariganirwo ni maundu ma uri na baba ni akihurukite mbereri ngwiciria hine twari na comfort ya gukorwo mami akiriho doka Nairobi taikarite muno ri ni ndirikanaga tuthiete mathiko ma mwanake umwe kundu Nyahururu ndio na ndiakio Nyahururu wega na twathie mathiko-ini maudi ndariganirwo mutungatiri ucio ciugo iria huthirite tondu ni ugire gikuo tukoragwo tukuwite na akiuga orona idwe twe guku no tucererwo ni gikuo hindi oro yothe ona muthe hwaini ona rucio kiumia giokete ninge ajoria muma komathiko muhunjairia atena ni andu ni mareka undu kau gakuria ngema mutungatiri atwirire tukuwite gikuo na gikuo no kioneke hindi oro yothe 1 week later akigia mutino wa farafara ndahonokire ucio bio brother ucio kunjuritie tuhunjairio atia na tondu kumuigwa anjuri uguo ni ndirikanaga hwaini riu twacamania uria mucamanagia ri aikarite akiuga nie kwanja riu ona ni njugaga mungikaigwa taru ni ndagia mutino wa farafara mutikana njethe ati thibitari tondu nyenda guikarania na ndereba haha mbere wanyita na koragwo akiruta wira wa no na ndore matwaraga mirigo na guku Eldoret matwaraga Western na kou maturaine mau magura indo ka mukunji riu kogwo ndoria kwahanekire ni ati mashiruta mashitwara Eldoret matura kurura thoko ngaya Western agayako mahuthagira mabathi meho manene muno mabathi mau kibathi kia guthanire na ngari iria cia mete cia bao cia pan paper atwirite ikaraga ha hali hakuhi na ndereba hali mbere ya ndereba woro wake warikire hau riu ni akaige ni nyonaga horo cio ngahahuka tondu ndio mundu ni ahahukaga na kumagia handu-ini hau ni ndirikanaga ninge twoka nginya thiini wa tangathi tutaikarite muno wakoretwo wanyonire na mundu etagwo Muraya Sami Muraya Sami Muraya ngurire ajita maita meri akanya ningenaga muno ni uri othekaga akihuruka ninge twaikaikara kino thiari o hau ya githie twathia tuona Wanjaro wanyaguthie tuikara ninge twagia na murata wa magegania muno haha ingigirie rucine thaa 10 akoragwo wa mbere kunyandikira message rucine tukagoca muno utuko akoragwo ri cambiki witu ucio murogami na keumagara twathia kuini ari okou wa magegania mother and son Chimbalonza nake ningi uria wakwa wathie muthia gwitwo Kamaro nake aratuhahura muno last year Salim ari okuo Salim Junior riu no ona ningi wiki no turarie horo wao na hau hatire muini muhuthu twarie horo wake nacio ni ini riu ucokio tare at a personal level andu aria mahurukite ukakuri ateti athikiriria ya mangihutia nginya miturire-ini yao ucoke ukakuri ateti twambirie na kijana wa Marwa kijana wa Marwa ungeimagine he hindi muthenya umwe tuiguire ndege ni yagwa bururi-ini igikwa na ministers na MPs na guko gwitagwo Kofia Baya ni nakoria metagwo Guracha Garogaro Guracha Garogaro bodana Miroge Kariuki makiumagara rita rimwe tuikaikara ninge magikuna mushirika wale wakwa o pilot togo githii kiigwe ninge tuikaikara one ni oro acio ninge tukiigwa hari okundu kungi muthenya mwe tugiukira tukona breaking news Saitoti munini wake pilot now tuikaikara ninge hari Kones na Raboso wa mbere maundu mau tukoretwo tukimerorera mishuki nake ninge atuhahura gutuhahura itho wa Karume nake atuhahura view no menye ni maundu maria mugeragia kurora mukarigo kaigwathi atia no imagine riu tungicoka na thutha tukoretwo nginya twambia gwitigagira mweri wa August muno tukonaga tori kiu riu kuma ria turambiririe na tuko profile muno ona ni nyona andu makiwandika muno na nie ngaigua indi gukua gwa njiko mundu koya namba
Okay, heka namba. Ukambia kwiheka namba. Na kwenda mami rigeta kunjira atiriri ati thie turi mburi hau ati na kugicaki ni kurakuo muno. Okay, kama hapo kama mokoro. Igithie kari ngamuri kari namba yao we tu NK. Ate uri kuwa tha 8. Imagine. No menya riu tondu twathi uguo othe nigo turacoka wira nawe ri. Weekend imwe githira ucio korimo. Korimo ningiathie. Bururi ona tari ura cokereria wega. Turagutha. Hakiri uria wararo akiri munene to KK. KK akihuruka. Kabage nake ahuruka. Tiyo cio kabage. Karanja kabage. Karanja kabage okerwa mundu gwetwo MP wa Kibra ya kada nini muno ekiumagara Raboso arathie tugithie kuhomuka kwa Raboso tukwenda medio maundu macio oguo amatariria ni marito muno kunjira tondu ndire expert wa gikuo neither am I a consultant of death na ne datariria ta expert nita mundu we brain ya consultant nita handu de mandikite na tutire turahinya kega giki ni ungia mimida nigetha tugithie na mbere ha ndiramenya niho mimidaga to wega maundu macio otoguo yo brother kurire kwa hunjia ati ari ndungimenya gwä kå ndå twä rä gä te gå thiä gå kaga mbica må tigaire ya gå thondeka program tå kanenehia ya kä bandä kaga mbica ya må tigä ra å kanenehia ya kä bandä na nä kä arä wega gå ikaraga na tå ndå twaku tå ngä oneka in case of ene kä rä a in case of anything in case of anything hora cio guo ndira makania ni rathio kana toko makiando batige maundu ini mothe ri githe ngai ndakirio giteini ni ndakwira ndire expert wa gikuo na gutire imagine can I tell you something thini wa nginya ni githomo kiria thomete na koti ke ingiri na ni ngoretwo ndi hasura githomo gakwa ni ndetheire ri hende ndirathomaga master biblical counseling and I bitaga thoma bachelor Christian counseling ni hari kindu tuthomaga gitagwo death and dying death and dying no maundu maria mandikitwo kuo ri ona we ikira research cia kure matira go convince ati ko mundu gukua go atia ndoka kwe maundu makiro hori hatira handu hara convince gukua go atia tondu simply mundu ria we maundu maya magukua na gutura ni murungu uria utumaga kugie muoyo wajiku ni njirika gukwira na ni gwari horo cio otokiririkanaga andu acio matutigite ona tukiririkanaga ithe waciku no nyende gukwira atiriri ta wicirie uhoro wa hoti wa ngai na nikiugwa biblia ikiuga mundu wothe uga gutire ngai ni kirimu kia bio tondu ni ona ko ngai agagwika undu ngi wothe ngituma ndue ekuo ri na hari undu mwe wake umakagia muno no ukangegia muno wanjiko ngagega muno ngori atiriri we wari ki kiambiriria ndie kanurwa kirugo giciria tane wiragwo wagurirwo ndukaini na supermarket na whatever that wari munini na we muciari we you came to know very many things you know a lot for sure and yo ya tetithero negatumbe tu ga thakame ngakorwo thiini wa mutumia we can just call it a drop of blood getagwo atia ga tukubie kau kanyu na githungu the ovum na thiini wa mundu gwitwo muthuri ri gogakorwo tu just kabundu kahana mucus just a substance etiguo just a substance and not gonna takamira netakamira tu na ne hikenda mundu wothe tigirire ngai muno makiria akanitha ro thomaga kana witikia uri etiketi ate kamira kare yari agatuma kachungane na gathakame cia hutani oguo thiini wacio gukage na hinya muingi ugathondeka nyama ugathondeka mahindi ugathondeka mikiha ugathondeka ngothi ugathondeka manioro ugathondeka ciega cio ciari genitalias ugathondeka iromo ugathondeka magego ugathondeka njuiri ugathondeka ndwara na maundu mau mothe mekikaga in silence mungirara na mutumia uragwatirie ndaira ndungimenya gukirutika wira kuthira ona ni na mweri ona mieri ina ndukaigua tene hindi ndwara irekirwo no tathikega ndathaga thabuni tu murumire erio mutige koma kethagiro nginya license ni nema
na nä thabuni tu atangahara nä ho mithagirio ndathire kwa my friend uyu gwitwo Tabitha wa Kiroche mena muthiru wake aratakwa muno nä ndathire kå ngĩenda manyoni ona nyamå ĩno ĩrugagwo you know I'm telling you the noise process cuba harĩa ĩragĩrwo harĩa ĩrekĩrĩrwo ga sticker ĩgacoka ĩgatindĩkwo na mũtambo ũngĩ harĩa ĩrathiĩ ĩkaihũrĩrio njohi harĩa ĩrathiĩ ĩgakunĩkwo harĩa ĩratindĩkwo nĩ yarĩka you know the ĩgekĩrwo sticker ĩgacoka ĩkauma na nja tawĩci kana gathondekaga thĩinĩ wa mũtumia gũkirĩte ndukaigua te mũtambo ũcio kũrehete iru rĩu atĩ maru atĩ nĩ kehera haha rĩu gatindĩkwo goke kwa ndwara rĩu nĩ karuta gwa cigokora kiri karekirwo ati ni hindi karekirwo brain ati hindi karatorwo maniũrũ nĩ gatwara rĩu kona ya maniũrũ na hena expert hau na madiriro te hindi karatuo kahĩ te handũ hakora twega twatũhĩ rĩu nĩ hindi karekirwo kangĩ kairĩtu cut and paste hakuna ni hau nĩ ndĩtigagĩra Ngai pio oguo gũtarĩ mũndũ ũĩ na Biblia nĩ yugaga otorĩ gũtarĩ mũndũ ũĩ ũrĩa mwana ombĩkaga ndainĩ ya mũtumia no taguo mũndũ atangĩmenya rũciũ oguo no taguo horo wa dynamics cia gĩkuũ kana na hĩndĩ tũreka study ya death and dying ndũngĩmenya what we do much understanding atĩ nĩ kũrĩ gĩkuũ na nĩ gĩũkaga na tũkageria scientifically gũtuĩria ũrĩa gĩũkaga tũgagĩthomera ũndagĩtarĩ tũgakĩgĩa na mandagĩtarĩ marageria gũthondeka mĩthaiga nĩgetha magirĩrĩrie magakorwo na macini cia dialysis makona macini cia gũgũteithia ũhihie atĩ ona kone gĩthũri kĩmwe kĩbroku kwa macini ũgũikio cihingũre kwĩna ndawa cia dilators igũhingũra maikore kũhinganĩte kwĩna macini cia gũkuongerera mĩrukĩ kwĩna macini cia gũkũhũra mbica ihĩndĩ nginya thĩinĩ wa nyama rĩoneke no gũtirĩ kuoneka macini ĩngĩkĩnyita ũguo ĩgirie gĩoke aca ĩyo nĩ yagire gĩkuũ nikio nginya andu ta ciothe twagweta ha prominence no maũndũ mau mangĩ mothe hingũra ngoro gũtwara ngoro ũrĩa yagĩrĩire tathiũgerie kũheo kana karegaregere hau ndaikaitha tu ndagĩtarĩ karanja njĩraga mũtumia surgery ya gũciarithia mũtumia wĩra wothe wagĩrĩirwo ũkore 3 minutes kana nĩ kaumu na mũtumia ũcio nĩ mũtume hiyo mambo imekwisha ũcio wothe ũhoti wothe wĩho it should be mwana nĩ aregarega with a professional surgeon Gaina surgeon 3 minutes myo mambo imekwisha na mwana ũratendwo harĩa macini ici ciothe nĩ kũrĩ nginya cia gũscan rĩu nginya ta ici irona cancer atĩ kono stage 1 stage 3 nĩ macini cikuo no gũtirĩ rĩona gĩkuũ ĩkwĩre ũra nĩ tũrĩ andũ metagwo watabiri wa hali ya hewa mombokaga na ndagĩtarĩ megũkũ igũrũ na rũciũ makaruta riboti kutakuwa na manyunyu upande wa Westland baridi kidogo Kikuyu nego kaura kafura kanini Githurai nego gakorwo kiguo Kiambu andũ a Mombasa mũtigaikara kũndũ kwĩna irĩma na merera-inĩ rĩrĩ no matingiuga we ndũkambe kũinũka nĩ twakĩona hapana tarĩu korwo andũ arĩa makumĩte kwa Ndemethio nĩ mekũĩ moka hau maheta matwĩ mabanda gũkua rĩ nĩ gũikaikara mangĩikaikara no mũthĩ he kaũndũ gũgũthomithia kanini mũno tondu gĩkuũ nĩ roho rĩ na nĩ roho wĩ muoyo cause listen to me na ũnjigue wega na mũthĩ ngũkwarĩria rĩu na ũtungatĩri wothe roho wothe wĩ beyond you na ũgũcontrol na nĩ mũndũ agũrũkaga tondũ kĩrĩa kĩgũrũkagia mũndũ nĩ gĩa gũtoria we kĩa disrupt mwĩcirĩrie waku na order na processing ya decision irio mekaga na cia harĩa ũkinyagia kũigua thoni ĩni he harĩa ũkinyagia kũigua thoni tarĩu no ngũici wĩkĩrĩte ũngĩkĩambabatia tondũ harĩa thoni ciaku ikinyĩte ona cingĩthira biũ no ũkenũi tondũ thoni ũgũrũki waku wakinya na kũu igũrũ no rĩu niĩ wakwa ndũngĩkinya hau ndũĩ ũngĩgũrũka na nitũ na wale kũmenya no nja kũgũrũka ngĩkũguthũre Ala thakome hala tumerenda je kuona kirekia tondu riu ngigioka nyondo cie njari no nje kuna ndori na thoni patire ku ugo wona gandu mahana haha ni hari arohorora umukontrolaga no riu heru boro-ini twa ni mundu gwitwo John Kihiko akauga wona mundu akirumana ni guterefo wona mundu akiia ni guterefo na ngari ithia kuringana na nderefo withiini kituke haha kindu giothe kingikuria riu I chew it to small pieces for you to chew kindu giothe kingikuria gekunine tiko kuria gugathagumia gekuraga ndari hori-ini wigie go consume that such that you are no longer there wajiko kindu kiu kimuoyo. Cancer is a living spirit. Ndagĩtarĩ ni mame analyze
scientifically. But all naona mema science mategwitikia horore twaragia ithwe andu amwe na wa kiroho kana spiritist ri agikoni kanya mukambagia gega cell haha at the end of the day gekaria gukugua theri kirakorio niki tondu that thing itself is living, is existing, is alive. It's alive kabisa. Yes. Kendo gikuo gitingikuria dawa iria tunyua ikoro ciake cioka kuraga germs, kendo kiria bacteria, virus, tondu cimuoyo in you. Sawa? Yes. Roho wa gikuo ungeje gugutrace. Roho wa gikuo uragaga mundu maita matatu. Let me first of all define death. Yes. Mwalimu wako agithugwa njeriria tiriri akondira hetia na matuko maingi muno na ari mumiru mwalimu ucio tuko Miss Miriam. Okay. Na matuko maingi muno tondu horo cio thomithire ndikindo stand 5 na nigugatha ngaidi ndariganiro mwalimu Miriam urotura muwe muno ni athikagiriria mutumia mukuru no but she still listens to me ikana muthe online. By the way, no atuma Miss mwalimu ucio, she was a good teacher. Wow. Na mwalimu gwetagwo Wainaina ndota cio ndikane ngamona ringi aro agithwairi. Now Wajiko, ajerire death means 3 things. One, cease to function. Microphone ino thaici ingekira tumegutha guthe oguo yage kwaria ongejera atia ne yakua. Neguo no gikuo kiayo niki it has ceased to function. Ndiraruta wira anymore. Computer no taguo egetiga kuruta wira tokuga ne yakua ona mainjinia maito makuga heri ona gukune guo reke tumurehere ngi on ta yakua. It has ceased to function. Yes. Gikuo kimwe tokuaga ne riria totiga ko function thini wa wendo ona thini wa meciria gwako na divorce na ki is ona riria bishop na Hutia marera andu mugatigithana ne gikuo understand ni maundu matatu to gukua kwa berera the love can cease to function. Biashara can cease to function. Gari engine can cease to function. That no dimo machine it can cease to function. Gikuo gia keri meaning kana definition ye gia gikuo is cease to produce. Cease to produce. Mogeda bebe go kekariwa isho ciothe idikireyagwo dead simply because they cannot produce. Dairia ciaraga cietagwo thata guthata ni gwikatia nego cease to produce. Wanita na ni hari kindu gia gatatu gitagwo cease to live. Yes. Kile kyo gikukira twetigirite muno tomodo mama ngomothe no utore namo wendo no ukue mwana ore woneke mwena ungi tiguo. Wira no ukue mwana woneke mwena ungi functionality agikikana kile no cease no tondu wi muoyo ri o develop hope that no gakorwo kuo rucio na ni gukagirira gukira uria kurarira. No toregera hege kugikiga cease to live to exist don't ho anymore. Hakorogwo hejira icio ithato and medical doctors can ascertain to this. Okuikia bere gitagwo clinical death. Clinical death ni brain yakua kwa muhano riria ungigwa ruwe mai makoime oxygen thini wa brain ni gukue kuaga ona ungiguthiro thibitari ya goro atia kindu kia bere ndagitari maroraga ngoro ni rahihia ni sawa practically physically ro neke muoyo no brain ndicokaga koguo magakudikira clinically dead na magakuiga wodi tondu Kenya ndiri yetikiria nyamu itagwo practice of euthanasia. Correct. Ndakore to euthanasia niki mass killing. Tereke tumuthece cindano akue tondu tumuhererie pain tumuhererie ruo tumuhererie safari tuhererie bill bugai tudiretekira the bills na ruo rera ringi mundu arakigua na issue ni yoneka ta ndiri na remedy no anyita. That's what we call clinical death. No to gotiga gukihia tu na machine ciothe ni irathoma kuria vitals ironeka ni iraruta wira no brain ni yahurukire. Hege kuo kingi kira gitagwo social death ni ndia mundu anyitwo ni terminal illness atwika desperation ile turathomithagia na ile tukwirigiria guthina mbere national tuguthina mbere thutha uyu togo tutikire kundu turathie heke ndu renda kwendia ndagike mwetu kindu kiu ndendia ri tucokere ya tondu nda yakwa still no irenda irio inde no ya exist no turenda kanyamu tucokererie tu thutha kahinda gatari. Asante thank you. Inya ehitukitie ndagika 50 na
5 mucio ni mucio wotugino ta na Inoro FM tugithie na mbere na tafarira wendete muno tafarira ya Hutia Mundu no muthi tukigeria kwaria kaundu andu matendete kwaria muno matendete go confront muno na ginya no kio njugire ginya no haha njugire bishop ate oronani hendiria mutungateri tanu ingi guthikiria heto maundu njoyaga koguo kaundu kauga gikuo no gicere kundu ro guothe ri niko ndakura ndakuire no rito muno na tondu uria wiguaga haiya it is true koguo ni undu andu matendete go confront na kwaria muno but it's with us koguo no ginya twariririe ndio how to hatindika ndu aikare bogo ndikore igo ikara thank you ni dogo dina bena kunyitanira na ithwe ni wega no ginya tugagetha riri kanyamu gago geithagumia asante hena mundu gwitwo Dr. Kifisho arauga pole kuri andocio mahuruka makiuma mathiko ma John T. Matthew akijira ati kauga candidate has expound more na rututire na information yikirite hau dagitari na kwishira maundu mangi me online ni mari thiini wa mitandao ndiraririkanio ni andu akwa a media ati ni turaguithetie YouTube channel ya itu na ona niguo ngondete kuga niguonete message ya Wangeshi akijira Shion gucia ni indo itiagaga ma virus oro uguo no gukagia tumaundu riu ni akorwa njira the YouTube channel is on mathina bena go subscribe na njira cire kuo ciothe mitambo yothe mathie mwandika Bishop Dr. JJ Gitahi official ni gukora aria mathia Facebook ya kanitha witu Bishop JJ Ministries you'll just go there subscribe na maundu macio mothe twikaga meho me bakriera ini kabisa ndona ruto ingi muno mekirathi ndona Bito ekirathi Steve Menga ekirathi Simon wa kure miharate tago kaiba ekuo mundu gutokia kegocisha mani wake makiama na kejira kuma mathiko mandi mathio ni akinya mucie ngona mayano wa kure Sweet Waters kafamiano na ngona Dominic wa kure priesthood to Dominic Disho ngona wa pa thank you very much ngona mundu go tuned from Minnesota USA ready to receive the blessings thank you ngona Esther Mukurino Steve thank you wa gari Dr. Kamau Aranet kuga waragia rira watu mura kanuga waragia ngoro yakwa thank you Dr. Kamau Aranet ya kurathime muno makiria ngona Reverend Mwaura wa kanitha wa Idip Korea Naivasha thank you Reverend God bless you so much na Bishop wa Ng'ombe na reke njuge atiriri ndina ngatho nyingi muno cia kanitha wa Independent ni undu wa kunjita last week ngaririe kiungano gia tumia kirari na ikuru kore Jomo Kenyatta Boys ndirarire tumia ta 5,000 ni ndirigite kuona tumia ijugu me hamwe national chair wa kanitha wa Independent mwathani akurathime muno ni kuheithanya riu maringe atumia ta 5,000 ni nditono ogwe ica ikuhe it was I am telling you not jereke charity that thing build my profile more anaweka kinya Bishop wa Ng'ombe ndio ndo akojitikiria gorwo githomo-ini kiu Charles Majenga ya kurathime Pauline Kelly God bless you Bishop Samuel Mothe asante sana na ningo muri recognize ngo mutambura hau thutha ucio hanini na aya marauga ni makinya na marauga wega muno tukakimenya mundu ni akinya thank you Charles Maje no akinya mucie pastor witu akoria nyahururu gwitwo Tony Jenga thank you kago na keku mitambo-ini Pastor kanitha witu wa Thika Nicholas God bless you kuria Thika kiganjo mwathani akurathime muno ona rege mokire njire no engi no ngumuona inyuothe ngothinde muonete na njira ciothe na no tukumo appreciate as time goes by tobe tucoke kirathi ni ndiramenya ruto no marandika kaundu arutwo ni mandikite muno ni ndirona hari itarenda ndirenda wambe unyitithie tucoke tucithome ndona nginya Juma wa kuria UK yo nake arauga atiriri at listening with the pride of your wisdom geithia mware wa baba ndona ekuo muno wajiko diramoe ndamona live Facebook mugeithie na wageithio ne mama Shamira asanti wasalimia sana ino family gwira gohoro wayo maratuire mathaithaga sai mama host kwa wakauga we agithina ndege no gukua ati miaka ene mihituku ya komboka riu wewe na miaka ya komboka ri nduthi kwa mama Shamira wiki muhuruke tutiko kibanga uguo ucio ti undu wa kiria ihenya nitu kabisa ni uri ndakoro ndakwira uhoro wa gukua ku uri nigetho tuike ni wa thirari he maundu maigaine ona wanjiko maria ngwenda umanyite na kinyi tondu Paulo erire Timotheo atiriri geragia muno na kio kurutana maundu maria ngurutaga ni gutire mundu no mwingiragia maundu maria ndutanaga rucio makofia macokere it will be good onawe nigetha makinyire mundu uyu no uyu he
maundu meri maria mangituma okue maria ni Ngai arikitie kundeithia no guorio ria ndinaguo na information iria Ngai ahete no guorio ria ndeithitie na roho wake mutheru no okue ni undu wa maundu meri maundu ma orimu ni uragaga mundu orimu tondu ngikiga ri no thake na raini ri tathakagwo nayo kanyita haha kindu thakagwo naguo ni ugukua Othamaki ni kuga atiriri mundu owothe we in authority kuma ya chairman wa munada gothie cifo nginya president nginya mukawene is a kingdom ya mundu ni ugukua kingdom othamaki owothe nginya chairman wa kanitha naguo kanitha ikirwira giti kiu muno na gitire mushara nginya chairman wa sako ya matatu ni ugukua kiu kwa jari gitire itheru nginya taru ati president ekoro ikurukite na githurai na yogeria gakari gaku tone kero faro yo mutungane othamaki ndutunganagwo naguo othamaki wonagwo na thutha ndukitha kana mukawene meri matatu akawajuko ngasemaga haku ngakuhuria na gakari ngacoka ngakurehe mathaa mangi ndorana tari undu na muci wina mundurume mani ugukua no ugukua yo na miakere yothe ungikorwo nayo kana urari prime status kana wena degree kana we MP wako kana we senator kana we speaker you will die andu mauga ni after ya ngwanga ndumba you will die icio igwikwo thutha thiete nayo anyita kiugo kiu muno haya ithe tukirijeria ngoyo horo wa gukua ni ugukua uthamaki nduthakagwo naguo ungithaka icio na riu maundu maumuthe ndakura merenda kura mori generally mekirathi ni kiorimu maria mundu atagirwo guthakana namo ungihenia mundu mwikiriko nake handu haraini bovuthithino ni ugukua ugutuga atia tufangane nawe guku ro media tuiye mix eno na tuiye nyamu ici na ndi na order nawe undeithie kuruta twira na ha ndiro ni ikuo nyamu ici turaciende milioni 2 mondera yake njoke ciarikia kugurwo umerie ndore ya Mombatha hari ukanyitira yothie nekiongoka atwa kiongoka no kana na bibi mitambo-ini atondukijiguira thatujugu na uga biu ni kiongoka waje ni haria makoragwo makagwa muthikavu ngari-ini yake the phone the wallet the laptop were intact hitikarutwo na thaa ona thaa na ndecia kuciothe batatu abate ndio iwe funzo kwake na kwa wengine waliona tabia kama gani kona iwado ikimatwekaga gutiriketwa rahuti onaki ni mundu hagurite ndiro ya andu mari kirikona kiu ni kirathi kiirimu ni ugukua niki kiatuma ngwire uguo nigetha mundu amenyagirira urimu uyu ndukana ingire thiini waguo ni kuri kindu gitagwo thiini wa uturia wa kona research yako tondu wanjuku ni ujuini ni ndikira wa gweterera mafukutu Ngai ne hete kiongo giakwa na gutuiria maundu na kuingira maundu-ini muno ni kuri kindu jitaga programmed death program ni kuga atia umuthiro ucini ri our immediate boss wanjuku agitonga ni ekuwe thairia wanderia ringira wanderia uma no wanjuku ringira hehindi hari uka muthuri uyu wetwa atia muga wa waithira hehindi ari coka na ithu tuingire na tukiuma ciruka na ciku eri maigire kana umwe wao program ira work systematically tokinya wanjuku ikare honi riu ona riu no akome mama na mepangiria na rucini haha program ni banga no ukoka nigetha acoke muturi aingire atutware kanitha muhothires na sujires na tukorana kihono kometa tume hau tugie na kigoco kina ndagitari mugikunjo nginya tukarikia na governor 0048 acokereria mirao yake kaumira uguo irorete kamakis wanjiko ingire haingire kigoco iyo yitagwo ndu programming kuria ndo ngoma mabangagira programming na haha mundu othe nekire kugia na ugi ngenda guthikiriria programmed death ngoma kono thaka toyo waku na ngoma no ko programming gikuo wakwa waku yeah you should say so you should say it again
Yes, wakwa ndakau. Yes. Baithe ngurenge ndagika imwe tu ngure na ona ti ndagika imwe. Ni ndagĩa na accident hari uguo Kinare. I think you know that. I remember. Na ndari na kaire tugako karia getagwo Jerry. Na ndire ndariganirwo tondu hindire ndonire ni turaguthana na ngari head on. Nderire Ngai ndakwirire. Nie ciana ciakwa ningenda kuona ikihika, igithoma ikarikia, ningenda gwetwo cucu. Ndoganatita mukuru waku. Nderire Ngai nie ndakurie ndigathie ta mukuru. Ne twaguthanire we kuguthana kwa biu undu ngari mundu arani aroya kahe mundu no ni ndaumire o kuguthwo kuguru ri Reke ngurie kiuria na nigukuthomera maandiko haha kana withomere we mwene ari talon kidogo tu. Yes. Hau aguthiirwo ni ngari ni ha? No na riri hituka Kijabe. Hituka Kijabe. Nikukinya hare ha Simbaroza. Ni uguhituka. Hare he soko Mujinga. Okarere hituka soko Mjinga, hituka Kinare guothe. Oka hituka kuingira Kijabe thibitarĩ umeta na Naikuru. Wa hituka kuingira Kijabe ri hau Magena no na haha uikorokaga hituka Magena ne Magena nigetha uthie Kimende. Nigetha uthie Kimende hau ithe hatikoragwo haikurukitio guo. That is Magena. Reke ngurie niho waumite? Waumite ko Nyandarua. Wokite ta kilomita cigana? Like 100. Ngari ya kuguthire yariko? Ora ciria kihi yaumite ko? Nairobi. Ke ngwire no ikoro yumite nginya Mombasa. No shaitani na roho ria ngwirire urianaga ni hari nyamu tutaka familia na monitoring spirits nginya mukihoya mukure ni marenda nginya gutua ndereba uria ungi busy nigetha mutunga taru ngari te arahurire Jamethio ri yaumite Athirifa. Yes. Ko ina iyo ile limiti ate yathithagana na ome mucamani-ini gwakegia time ino ngari ndingicererwo ona hanini na ngari ino ri ndigukoro ya hituka hari araingirira. Yes. Tondu arari ngwatigetie kuega stretch aingira gwake. Yes. Kuguo ri thibindi yayo nyihe kana ona irugamio na ndikuhituka me mucamanio na ndikureka we akorwo ahituka. That's what we call programming. Yes. Evil programming. Ngari nini ni murugami tondu mucamanio nake hekire kwihika na ngajeta hauja athie kunjeta ari nake muige ya kenjeta thiini mena eribo ngimutigaja riu na nda ikara muno kinjikeria moko tuthanda ikathate ndeto de nyumba uthie nguru nana kirori kiria kiamuhurire ri kiumite angabucia ngako ye oka tukurugama githogoro fatane matongana githogoro na timing yake ngoma ikoro ya michwe na na Kiambu road na ni anyita kabara tondu kuma nyita barabara ya bypass ri ndathiro na kilomita. Yes. It's like 300 meters. That's done. Pastor witogwitwa wa B ahuriro ni rori atigairie 20 meters exit bypass igira na gwake. This is what you call programming. Yes. You drive miles and miles. Ate bathi na yumaga haha wajiko thainya cio tuko no yetereirwo keroka egatuikania na Ikuru egatuikania na kugwita kwa Sariga igathie ikiye gukinya Busia andu megatoro wega thainyanya ukigwo ni mathira ngoma yarigire kugwa kina niki shitago programming tariu hari hindi njiriga kurora ngeigua niwe nginya uria iguaga uru ate ngari uma ndio kana yumire Githumo kana yumire niwe ngari yo yokire kugira mutino ha na haha uthiru ikiuraga andu omwe kwomwe Nissan iyo yoragirie andu othe 13. Okay. Kuma Githumo angana ku Githii my imagine muhitukite Limuru Bishop mukona Mwizambezi muthiro kai mwiko na mukite murakinya Nairobi ona mukiambagia gwitana ngira stage how I'm telling you adothe now kiuria giakwa ni giki maundu mau mekwagite gwikikira na kuu kari ke special tondu gikuo gitiri stop over gitiri stage tene ho hakuagiro ni ho twathii tongo no hakuagiro ndungithi riu ni ho ngoda ukwira atiriri he maundu meri mundu agirire kumenyagirira na kwiraga Ngai ndakana kuingirio rimo-ini ungituma ngoma akowin to the programming kiyo ni njira imwe wa keri he maundu meri magituma okue time yaku gukinya kana muici na nginyagia na hau kwenda tuthome Bible John 10:10. Yes. John 10:10. Tathomera hau please. John 10:10. Okay. Kaba ukoro horo wa rimo uria mwagiro kwira Ngai ndukana ke nyingire ndirigirie kindu kiene
Yes. Kana thi ngai ito uguo ndathagwo na guku kana ukorogwo kwene kana hingicanaga na watho wimenyerere hau hangi hanindaga ngai muno kwihonokia from this program. Yes. Ni hari kwayaga mahoya na ni hari kwayaga cover ndatengera muno tondu no ndenda ikatha fai cia kuinuka na ndona patron ndimwirega wa Kang'ara ni muthuri mwega muno umuthi ainite ndaci kuina mitambo-ini ni ndimwonire nginya mathiko-ini ni inine ndaci muno John 10:10 rodi yambiriria guthoma njiriria haya muici ndokaga ni gitumi kingi tiga aiye na thinje na onuhe tiga aiye na thinje na onuhe nie ndokire nigetha mugie andu magie muoyo na magie naguo muno. Good. Eureke turore haha muici ndokaga nigetha kiriko kingi tiga gitumi kingi cokera kanini kau ka mbere muici ndokaga ni gitumi kingi tiga aiye na thinje no nuhe. Okay, skiza hapa ketwari riu biu hendio ngari yaku yahurirwo ri ngoma ndendeka gukuraga ari ma era kunyonohera ciana nyotige riu togu riu tuona bisho muthi yake hagitheri tondu muicuka aya akoya nginya hari uguikaire na andu akuguthukira kweheria agutwara hari abangite athinja onuha ndiye ndarigano ati nginya twagurite mbembe hari a flyover na Njeri tuke tukiriaga mbembe. Good. Njeri ri hingwe wa getu ona getoro agawani mware wa nyina na hakuhithirwo ni hindi ena diaper ni kuhithirwo tondu gutiri muicu gakwandikira marua ma ate halo kana kuna no aji kwewe muci okay ngondo kwendera ingira riu ndathi gukiya gwaku kana we kwendo kenjie no ni ndakomire ngoma muno ni kuhithirwo ni reke gwire acha no gwe kore wekire mukuru no gwe niguo ndirenda kwibundithia andu tuko wa muthi uguo wandikirire no kira ngoma wona ngari mbere no kira ngai ni twarikaniire ndigathita mami ni ngahikithia ciana ciakwa tondu we ni kiria weka reke twari haha ungigwa muicinja gwaku thaa ici agituari what can you do? Nearamu screaming, you scream, yes, you start fighting, calling, kuhariria nawe matharaita maku na kuhura njogwetha tuhio mathanwa yakorogwa kugutiri kindu kingi no woyo na giti no woyo pressure kuka no woyo rugio meko no wajia kwijihami kuvesi muici riria muna tonjiriria kurwara ri niwe goro rimwe mundu kuragia ndwari ino kana ehana ya Lazaro iria mwathani augire atiriri ti ya gukua ni ya kugocithia ngai koguo kwi ndwari igiri ingituma ngai agocwo na ngi ya muici yes ya ngi ya muici na ni kuri ndwari ya gatatu itago ya gukua iria bangitwe rio mbathi yaku ya kuma gukuthi angikondoriti ya kugocithia ngai na ndiumanite na ye mfango wa ngai gukua ya thino tondu utura ucio ngi ni muici uyu mwingine ni mwizi nikeroka gutaima mutumia giciara makugeririe guko guothe maroho mau makiremwo moe nginya due date chitoko monitoring spirits makaingira ni na thieta riria wiruteini ruo rugo kamatete wega makatuhutia andu tu breathing ekaga kurugama makamenya you are weak to pray uma weak kuhoya na ringi nduri cover na thakame yaku ringi ndingioneka na ringi nduri kanitha nduri mutungatiri nduri father nduri andu muhoyaga nao wi mwihuri githuri wi mwikiriri wi murumani wi ndurika uri bare maruma kanitha wi aria you see leo haha ni uguthirira hau nane bleeding ndakwire hedere reke ngwire ora ndirakwira out of experience tore ona wengirwara tondu tawa wina nawe ndatonyira gakanire tondu mbire tuthibitari ngina haha ego makigania no horo kana tora ritoha na ngiri na thiko icio na thiko ya gatatu ngitiga kuona clearly ngemenya ro ni rugendo ndoragie ngai ciuria icio ndwari no nikugocuri gocwo nayo kana ni hingo nginyuthi na njireno kana ni muici urenda kuiya kanitha ogwe tondu biblia ugaga thini wa ibuku ria Isaya ngari ngamurithi mutwe ngondu hurujuke
get it right from me. Yes. Divorce igiwonaga mushie is programmed ne goma. Nigetha nie nawe tutigane. Ciana ciake githomo quality. Nigetha kana kaugaga githomo gatuka muici. Koragwo ni borithi kana koho destiny ure. Yes. Destiny ure kana tharare. Ikuigiwonaga tecio cia mamu wanyu tigane go save uri ugu wa save ni kanitha. Ni destiny yakuaga. Kayora thima fatha kamau. Uco aguthukire agi save destiny no. Tondu korwo fatha kamau ndangikuoire kana ongire. Ino destiny hatingire. So kuma mwanyu hekindu kingi kirore. Ona ndangimakuaga tio mena uru. Tio ona ti mwihia. Ona ndari handu ana thina. Ni mundu ungi uraguthwo unyititwo niwe. Ngoro ni kunyitite destiny yaku. Na nigetha we ndukana kinyanire ni nguthwo. Tondu bibiri uga ngari ngamurithi mutwe. Na ti murithi ngakona thina nake. Nigetha ngondu hurujuke irio ni nyamu. So mushari na strike up nigetha family tukeisire. Muthuri ni ari ngakona nigetha mushu haragane. Ciana irora go kuigitu keisi ngatu nyaningi kuiroragirwo. Nigetha federa ya mumoneire ya mu maitha ya barari. Nanyita wega. Yes. Now niwega muno mundu ku understand tondu tutaguthomithia oro kahora. It's very important. Etego. Mono. Warikia kumenya andu ni ndirona mekirathi. Yes. Mathikiririe muno. Yes. Warikia kurora we gitandaine na we murwaru. Na we na ciana nini urarera. Yes. Na we na ciana cukuru. Na matuku maku mokoro makwaga cama. Uria wainetwo ni mundu gitojoeriria ona kana mutigaire. Ndikanira kore twamumenya. A strong composer. A great singer. Oh my God. Joeriria. I wish tona nyimbo imwe ciake haha othake oigwe. Mundu ucio inete kauga atiriri. Kenagia Ngai mukombi matuko maku monini akuetaga scripture ya mundu gwitwo Koherethu oyo muhunjia na ari philosopher. Koherethu ari philosopher. He was a big thinker. Augite kenagia mukombi matuko maku monyinyi mwire wa matuko maoru moke mario koigaga ndikenagio ni thino ona mwire ndurangenia. A time comes mwire wakwa withina na hujirio ndo priesthood na wega nare manu magirira ona ni wega nare moka magaikara thi gukira kunjira no uri guku Nairobi ono magirira oni line ni handu ngihota guka ine mundu kahawe stage rege ndimwikire oni line tuto ukigua no huthu ate mwikire oni line ne hau kahawe stage hau kamae ugebi marodi ate ni ngofuataga YouTube kaigoka hau kamae ha kuni enjoy ko no wega in whichever the way Christ is preached au geteterere Kanada kuna ndira hujire do priest tudira meratereri kwe matuko magakinya ngwici ni ndithureire gwikira thurirwo na njoke joy woguoko njikirwo muthenya ucio ni ngekirwo ngwirite kwendaga na ngenda gutwarwo na guku ri ni ngatwarwo na guku matuko mo mundu akoragwo thurite life matuko mo igwa mutumia itura ugatiriri Ngai woya itha waciko ena twana tunini ndi haha nini kenje kaga tiga koya na gukoma woya mutumia we na rokenka Ngai wahanirie atia mundu ucio akoragwo akiuga nari korwo no macenjenie we athii to ni akinyete handu ha komena maisha well amwaitu ni magakinya kou na amwaitu matigakinya na gukua we munini ti ngoma ni nguka hau hau ni hohoro ni nguka hau ronaho ni nguka hau ronaho getha mundu no mweri atige kumakio ne gukua atige kumakio ne gukua makio ne kiu kingi nguga ndakinya hau hada kuira program ino ya gikuri ndikana no hote guthoma hamwe na nie Psalms 124 Psalms 124 Dafuri. Yes, Psalms ne Dafuri. 124. Samson ndari gwaterere. Psalms. Acha tutikie thoma Samson. Kedore haha. Ukono wewe gwaterere. Wewe ulikuja na bag wewe kweli. Sasa na mimi ni mtu wako ya mkono. Hiyo. Ni mtu wangu ya mkono. Ni vile tu badala ya kukuja na bag ulikuja na kamnyole. Sikia sikuona. Uko na kamnyole hapa. Uko kiani ya dole. Nimekuja na rapa. Binara hivi. Naginyanya ndiye. Naginyanya ndiye uli. Nimekuja na rapa shu. My friend. Mzee rafiki yangu sana. Ay. Dokingire 120 what? 124.
verse 7. Okay. No, beria 6. Aya 124. Ya bia 6. Jehova we arogathwo. Ni undu ndanaturekereria tutue kia gutamburwo ni magego mao. Dina bere. Moyo witu uri kuhonoka ta nyoni honokete mutego-ini wa aria maitegaga. Tathikiriria hau. Jehova arogathwo. Tacokera ro ringi Wanjiku. Jehova we arogathwo. Ni undu ndanaturekereria tutue kia gutamburwo ni magego mao. Moyo witu uri kuhonoka ta nyoni honokete mutego-ini wa aria maitegaga. Oguo ri Ngai na tuhonokirie magego-ini mao. Programmers. Aria mahuthiragwo ni ngoma, aria mathuire iheo cia andu, aria mathuire tonga wa itura, aria mathuire njamba, aria mathuire thaka, aria mathuire nyoko, aria mathuire aria mari hinya, aria mathuire ita, aria wira wao ni undu wothe mwega wikikaga maninaga na tonua twao. Angi ni akugeka, angi ni ahuho, angi ni agithemengwo, angi ni akwago, angi ni thuthi, angi ni amithaiga, angi ni amahoya. Ebio ahonoki magutonyo githaka na mundu akauma ku akua, angi akugerera njira eno tu icirege no igongona ri handu na niria kurira arutwo ri hakuheirio horo haha muthenya ungi, angi mathikagira andu thungura. Ukona mundu athie duka-ini ngohe horo akagura radio na njugite horo kaingi akoya CD ya muini muna ndio ikaguriro mahiga meru ikakinagwo igakirongorerio igekiro CD yo ringi na mundu ta Beni kana wa Kavura ikahihinywo play ikenjerwo iri mega thikwo na yathikwo na indo na mbica ciake na maundu maria mangi akiritwo ni itha wa mucukani haria radio wega kirira mahiga mathira. Moragia ngani athire ku ithe ti morogi ikari udira ku rohoro wake ithe ti muninani itonga ithikagirwo mburi irorete iguru mukarigo indo cia mundu ciathire ku na magongona mau ni njura marutagwo ndakorire njikite research ngahuthira more than 200,000 etule maundu macio mekagwo ongithikirwo thungura wa njiko thaici ithikwo rorete thi thungura ya mundu muka irorete kiga iguru na maundu maria igukoro ikirwo oikirio ngoma ya maraya ndukahuna rume ona muthenya uri kama igania na no Ngai aguteithire wiko deliverance keu githike kiume. And this is what our people are busy doing to others. Ginya makanitha ginya biacara-ini yaku mundu akarara ku agika make acoka gathi atari joka hana getha dikana futo kwa inoro zikagite giki maundu ndi wika haha mwana he mundu ga atoke gutarana aikarira kaigua meigua muge hele tucenjeje da agoka ho ai ageria kuruta wira hawezi agere kuhingura thimu kana my padi matuku ethe noti tihingoka ne arauga ngaririka na horo cio ni hetwo ni mundu akanjira acerire kwa mundu koragwo wira wake ni wa kurora mundu uria wina hinya acera kuo ndakauma kuo akamenya niwe bishop we ni ngukwira uke ukinyuaga cai ndungeikarira gitioro giothe hari gia guku fix akanjira riu yathire ori uthia kwa murata ugathie wireketie giti-ini anjiraga discomfort iria agiire giti-ini kiu athi uria mundu athia kuhurio ni gatoro agakunyangwo agathecwo hano mwandiki wa thaburi ugatiriri aratohonokirie magego tatwa mariki na niho Ngai arabatara wokira ihoyaga Ngai ukamura honokia magego-ini maya aya mateithanagia na shaitani ko program tuthina mbere ina hinda haya Jehova we arogathwo ni undu ndanaturekereria tutuike agutamburwo ni magego mao moyo witu uri kuhonoka ta nyoni ihonokete mutego-ini wa aria maitegaga uguo kwi mioyo itu ikoragwo imitege o ta nyoni taguthuka hau mbere hanini Psalms 141 verse number 6 oigue 141 141 verse number 6 and 7 ekauga atiri riria thamaki yao magakorwo matengemanitio ni miena ya rwaro ri nirio makaigua ndeto ciakwa thamaki yao riria njamba cianyu riria hiro cianyu riria macerebu manyu makoma matengemanitio ni thu ona thu ino itagwo gikuo
hihi nire mukanjia gucokana thutha kuyori ni hatwatera ikinya ni ha hena thina kurathi atia kurathi atia athurike wa maruta magogona mao kanitha ruta wao ahoi mahoe ahujia mahoe na fi marathe o mundu wira wake tondu muicie kiugo na ndokaga ni undu ungi watara andu haha ekago gagitigara ekago gakeinonia ekago gakihucio na githana hujia tutigithikite ni ndamataranga ni kama pastor tumezika watu wa nguvu sana watumishi wa nguvu muno Apostle Kim tamaka ogwo bila kwa heri Kimani bila kwa heri now listen to me mushitoka katika aiye aveje noti yari ona kama hagirika gaveje yari tanini kimenya wajiko gukua tu enjoy nenya tanini kimenya tugutika na wewe ki accident yodo kore yo ona niki kuma thutha kahora ngiroraga nega kaira ndo makija kiero gekoro muti ndo kire na kiero kioro muno ciana cia kwameri ire no ikorea yeye sana tare are to karaka yo kaburai ha Swakunde kana jiko gogo jiko rari mwega tiga igehia shubi no akikurudu kuri yo akikuri ati uguore na lirio yo waku we candidate ya kafurire hatikiri mundu wake onohu wagiro kunairu kana aguthiire kundu kana na tumure kanua ko wishigo kwa gwaku kana ona rote to ndari kindu kuguneka nakio Biblia mundu cira muita muici na muici ndoka gatiga ni undu ungi otiga thenje no noe ambia ye aye mutumia heciana ciake he muthuriwe aye muturi he mutumia heciana ciake aye muciari heciana arikia kuya athenje onoe Kamwe onoe thomera verse 7 hau uguthomaga eno ya Thaburi 140 yes 141 verse 7 Otoria mundu aturaga ngo that's very interesting Otoria mundu aturaga ngo agicithendũrangagira thi no taguo mahinde maitu maharaganitio muromo-ini wakwa ngoma mbere hanini we Jehova mwathani nowe maitho makwa marorereirie niwe ndigiritetie hariwe tiga guiturura muoyo wakwa thi hamwe nani henya itheri Psalms 91 verse number 3 ati toria mundu athendũrangagira nguthi no taguo mahunde maito mahurunjitwo kwa ngoma kwa ngoma mahindi maku haroge yoge kuhonokia then was the programmed death Psalms 91 verse number 3 tondu we niwe wa guguteithura ndokebiririe tu no do continue trondo maslorana ngokiuga atiri uhoro wa Jehova ati niwe irahiro riakwa we niwe irahiro riakwa ogwata giikaro giakwa keirige thina mbere niwe ngai wakwa uria ndihokete tondu we niwe wa guguteithura kia mutegi giterengeine kia mutegi ndo wakeria hau guteithurwo gikerengeine kia mutegi no korende guthina ikuru no mutego wikimende mutego uigitwo hau ungeigirwo kansa-ini ungeigirwo thieta agiciara ungeigirwo kirathia githomithio ungetereirwo hutie thigi ngeringwo ningwa giterenge kira rucini kana ngikumukamenya nginya kibavu uingiro hatio ni mai tu unyoroke gwa kana mai maguitekero tukino ariko na stroke giterenge hakire muheshimu wale wa gatondo south yona murata witu bidani I mean giterenge tukimenya haria keigo no Biblia kuga wa Ngai no era hero riakwa o we ngindeithura gekerengeni kia mutegi umenye undu uyu umwe aici matikaga tondu taru Kenya turamira ginya CID turengira DCI no mikora dinetigira no maraya hadi kayore no mararathwo ginya ne hesu akayore hesu adadora no ara maringa hesu ahuruma na no maraya tondu mushida skiago ne your weapons ngeke muicio yo yaga ndo itu akiuragaga ari oho na ego tunyarira ginya muicio kugo agutha kamweri
agakiria kau na ithu tukahoya tukagitira ngia tano etiguo taru aici maiya haha githiro cio thirikari ndikoragwo irio yothe gukaba kou no kegwo kinya ona ni kwanyitwo andu mungururio tondu ni heko gikugitauma kia riu na ithu twagirirwo hindi agwo kondu tocio ri toguthi macaka tukainuka toguthika tukarikia tukakorwo na ihinda ria kwira muici no agi succeed hau twarikia kororo nducio tuone muici ni waiya athenja onwa now reke njuke handu hangi heho mwena ucio ngi the other side of the coin andu mario kirathi andu mekirathi hindi mwetene ri mafuatire ku wanafuata kabisa he muthuri nyendete muno ni ngakena ndakinya matuini ngai angindeithia ngamuona etagwo Johana oyo wari githama-ini kia Patmo na ni aguririo maundu mari marito oyo niwe uria wa John 1 John 2 John 3 aguririo maundu maya aguririo mari marito muno tondu na mwathani akwite thutha ucio hinde-ini nene monanire thiini wa guorio ucio na niwe nginya ndakwire ni ukuruta mamutherukie ndaheire ati ungiforo mafuku mara mandikaga ria matayasi makwire Johana nowe wakwire ni ukuru Petro mamunyita mamurage mamwambe amerire mutikanyambira mwambira mwathi wakwa nyana nyamba nyina manete tukiganana na mwathi wakwa ucio ni Petro no Johana mamwambire aina manete hari angimora the mare giro ciongo na tho ngimara thigura migwi they died painful death ni undu wa witikia wao now muthuri uyu thini wa Revelation chapter 6 no nyendio thina aruari na ngai agiguteithia uthomere chapter 7 and chapter chapter 6 verse number 7 and verse number 8 nige amethora gatembe gakana ngeigua mugambo wa kiumbe kiria ki muoyo kiria gia kana woiga oka verse number 8 nige ngirora ngiona atiri kwe barathi theuku na kioria uhaicite iyo ri ritwa riake ni gikuo ritwa riake ni gikuo eke iguru barathi iguru barathi identified speed and splendor tondu thia na muthamaki mundu uria wi hau iguru ria barathi yo ni mundu very powerful you're right na ni ane ruhio na barathi yo igwo ni aragi uriku ni theuku ni ahwaiti ni gekara kiega ni gekara friendly yes you're right nigetha gigutonyia na handu kuma na murimu muru na handu gigukurehe deal ya gukuragithia kana gukuohithia no mundu ucio wi hau iguru ri iguru ria barathi theuku ri etagwo ritwa riake etagwo gikuo death riu ndoka kiugo-ini kia muhunjia uria wari mathiko mau mwari nyahururu I'm building on the foundation of that man of God ati gikuo tutura tugikuite twetereire gikerenge giakio haria gikahota gugucetera uingire na bara yake onene ni gitikare kio kinyie matuko ma ukuru ndukagathe mawiko ma ngai tondu mandiko mauga nie ndigukua nigu Daudi augite ni ngutura muoyo nganage mawiko ma Jehova riu nake ngoma nake watura ni ukugana ngai kabage utungumanie nie ne demokanaga muno nike kuguthuka gitutunyaga njamba citu no ha heri undu ndirenda uigue wega muno muraiko we barathi iguru etagwo gikuo akwetagwo gikuo ri wea wake ni uriku tugithome iciko Bible tutikiri oro nayo haha kwenda thome ku hau tuthi na mbere hau auma okay nige ngirora ngiona atiri kwe barathi theuku na kiorio haicite iyo ritwa riake ni gikuo na nio imetwo thutha ni kwa ngoma atiriri ritwa riake etagwo gikuo aumetwo thutha niko kwa ngoma na hala tothoma mahindi maitu mahurunjie gitogo hala tothomire bota wanu kwa ngoma aumetwo thutha ni kwa ngoma okay tuthi na mbere kwa ngoma ri